Ngatho cia mwanya na ngũnyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkeno TV, Mombis TV ũndũ ũmwe na Gĩkũyũ Flavor Media, ngĩhoka ũkĩrĩ thayũ. Na o toguo ũrakĩona tũkĩrĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Mũhesh Ngaruiya Junior, twagĩkorwo tũgĩcemania nake gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Thubukia, tũkorwo tũkĩaranĩria nake twĩ mathiko-inĩ ma Professor Ngũgĩ wa Njoroge. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tũtananyita Ngaruiya Junior, mũruna wake amba kũgeithia. Yes. Karibu sana mwĩroreri witũ, tũgakũnyita ũgeni mũno makĩria tũrĩ gũkũ ũguo Subukia Grounds kana Subukia Primary, nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũrĩa mathiko ma Professor Ngũgĩ Njoroge. Na nĩ twakĩona Mũhesh Ngaruiya Junior akĩrĩ gũkũ, tũrenda akorwo agĩtũgeithia atwĩre moyaine atĩa na mũndũ ũgwĩtwo Professor Ngũgĩ Njoroge. Ambĩrĩria na ngeithi. Ndona ndimũgeithie tondũ rĩu nĩ mwakiuga ngĩkĩgeithanie na niĩ ndamũgeithia mũrega. Tũrĩega. Otherwise ndamũgeithia mũno mwĩroreri o harĩa ũrĩ. Niĩ njĩtagwo the king of Kĩgoco Ngaruiya Junior, na nĩ kũina nyinaga, na igũrũ rĩa kũina, Ngai no akĩndathimĩte o ũguo nĩ ũndũ wa gũgĩcera na atongoria, kĩheo kĩu gĩgagĩtonya thĩinĩ wakwa, na gwitũ nĩ gũkũ Thubukia, gũkũ nĩkuo mũciĩ, na nĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mathiko ma mũndũ ũgwĩtwo Professor, na nĩkĩo twĩ haha ta njamba cia Thubukia nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twanyita, nĩ twanyitĩrĩra njamba ĩno itũ, na nĩ twatigĩrĩra nĩ ahurũkio na gĩtĩo ta mũtongoria na njamba itũ ya kũndũ gũgwĩtwo Thubukia. Wow, asante sana. We wĩ ta njamba ya gũkũ Thubukia, hihi no ũtũtarĩrie kana nĩ ũroaine na Professor at a personal level, na hihi angĩkorwo nĩ mũroaine, ũgũtũra ũmũririkanaga na njĩra ĩrĩkũ? Professor niĩ nĩ twoaine mũno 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 kuma ndĩ o kamwana, niĩ gũkũ nĩkuo ndereirwo, na to ũguo, nĩ ona mawĩra makwa kwambĩrĩria ndambĩrĩirie gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu. So Professor amenyeire harĩa gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu ndĩ o kamwana kanini, na nĩ ndainaga mũno macakaya, na rĩmwe oka eta mũtongoria, no nginya wakĩona mũtongoria ũgakĩenda gũkĩhiũria wega, ũgĩbĩra nĩgetha mũtongoria agĩkene. So nĩ akenagio nĩ talent ĩyo yakwa, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maranjĩra nyitĩrĩra hau, kĩheo kĩu gĩaku nĩ gĩgagũtwara haraihu, kĩheo kĩu gĩaku nĩ gĩgagũteithia, kĩheo kĩu gĩaku he handũ gĩgagũkinyia. So Professor wĩini-inĩ wakwa hau muonaga, no harĩ gĩcigo gĩake gĩa 30% gũtigĩrĩra atĩ mũthuri ũcio nĩ andeithirie mũno mũno through wĩini-inĩ. Na to ũguo, ona rĩrĩa ndambĩrĩirie gũtonywo nĩ ũtongoria, gũkorwo ndĩ mũtongoria, akĩnjĩra kiugo kĩngĩ, ndũkanakorwo wĩ mũteti, koragwo wĩ mũtongoria. Ndũkanatuĩke mũteti, tuĩka mũtongoria, tondũ mũteti na mũtongoria nĩ andũ erĩ tofauti. Githĩ tiguo? So now nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Thubukia, so atongoria magĩtwo a Thubukia no ngĩaga na gĩcigo through mũtongoria ũyũ kũnjĩra tuĩka mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa Thubukia. Ona show yake ya mũico ya mũthenya wake wa mũico gũkorwo e thĩinĩ wa Inooro FM no agwetire na akĩngeithia, na arĩkia kũngeithia agĩcoka akiuga njamba ĩyo nĩ ya gwitũ Thubukia na njamba ĩyo nĩ mũtongoria witũ wa kũrĩa Thubukia. Wow. Is it because nĩ tũronire nginya wa page-inĩ yaku ya Facebook, nĩ ũrakorwo ũgĩteithĩrĩria mũno na njĩra nene mbeũ njĩthĩ, harĩ kamwana ũrakorirwo ũgĩtwara kũrĩa ũguo kwa Daudi wa Chris gagatume nguo. Is it the teaching kana mataro marĩa ũrakoragwo ũkĩheo nĩ Ngũgĩ wa Karanja? Mũndũ ũgwĩtwo Professor Ngũgĩ nĩ ũmwe, kiugo mũtongoria rĩ, nĩ gũtongoria ũtongoragia andũ, na nĩ ũhotaga gũteithia andũ tondũ wĩ mũtongoria. No gũtuĩka mũteti rĩ, ũhũraga tu o ũteti. No gũkorwo wĩ mũtongoria nĩ ũhotaga kũnyitia andũ acio, ũkahota kũmenya mwanake ũcio ena thĩna, ũkoya, waigua ka opportunity ũkamũtwara, waigua handũ hangĩ mũndũ ũngĩ angĩteithĩkĩra, ũkoya opportunity ĩyo ũgatwara mũndũ ũcio, na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Professor, ũteithio wake na ciugo ciake cia kũnjĩra, teithia jeshi itũ, we nĩwe Ngaruiya twĩhokete for now, thĩinĩ wa Thubukia ũnyitĩrĩre anake, ũnyitĩrĩre airĩtu aitũ, mbeũ njĩthĩ Ngaruiya, we nĩwe mũtongoria wao thĩinĩ wa Thubukia, nyita mbeũ njĩthĩ, nĩkĩo ũrona ndĩrahota kũruta mũndũ ũmwe, ngamũheithia wĩra, ngaruta ũyũ, ndaigua handũ ngamũheithia wĩra, okorwo nĩ mũkawa, ndaigua he handũ, ngahũraga thimũ Thubukia, ngahuria mũndũ, ngamũtwara, tondũ no nĩme gũtwara andũ 20, no no hote gũteithia andũ atano, no hote gũteithia andũ ana, na ũngĩteithia andũ ana thĩinĩ wa itũra rĩa Thubukia, acio ona Ngai nake athiĩ amarathimĩte, nao nĩ makahota gũteithia angĩ ana, angĩ ana mangĩgateithĩka, ndĩ kauga gakũrũ, nĩ ngakorwo na andũ 100 kana 200 mateithĩkĩire kũrĩ Ngaruiya. Wow. Na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno, tũkwĩra ũthiĩ na mbere na makinya macio, na ũrathimwo mũno makĩria. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Professor Ngũgĩ wa Njoroge, ararĩ mũndũ ũrarĩ kũrũnga, araciĩta kũrũnga icũrĩ, na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, na nĩ mũndũ ũrendete maũndũ ma ũtongoria wa bũrũri mũno mũno na mĩario yake. No nyende ũtũ describe kana ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kana ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, ũngĩ define Professor Ngũgĩ wa Njoroge atĩa we wĩ ta mũndũ kĩũmbe? Tandandũra kĩũria gĩaku wega. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Professor Ngugi wa Njoroge rĩ, nĩ arendete gũkorwo akĩkũrũnga icũrĩ cia mĩario mũno makĩria, na mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ araroraga maũndũ ma ũtongoria mũno mũno makĩria. Rĩu we rĩ, kũringana na understanding yaku ya ũrĩa professor ararĩ political analyst, Cigwĩtwo mbogo ititwaranaga ci hamwe nĩ tondũ wa nĩ ũrĩa cikoragwo ciendanĩte, nĩwanyita, citwaranaga nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũngĩmakora. So professor nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, andũ aitũ nĩ tũtigei mbara, nĩ tũtigei kũhũrana, nĩ tũtigei haro, nĩwanyita, andũ aitũ nĩ tũtwarane hamwe, ti tondũ wa we wĩ mwega kana wĩ mwega, nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũngĩkorwo na haha mbere itũ. So professor nĩ aratũrũngaga, na ũguo noguo ingĩenda, na nĩkĩo ũrona nginya page yakwa ya kanyamũ ũrona ndĩrandĩka hau karetwo Thubukia Ĩrũngare, nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ twahota kũrũngũria ona Thubukia itũ, twahota gũteithia Thubukia itũ, na no nyende gũtũkia mũthuri ũcio ũhoro wa kũrũngaria, nĩwanyita, ũhoro wa gũthondeka, ũhoro wa kũrũnga mbeũ njĩthĩ, na andũ aitũ nginya Mount Kenya. Ũguo professor arendaga kũnyitana gwitũ, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Wona ũrũmwe witũ twaweheria Mount Kenya, ũrũmwe witũ wona twaũnina, mareke ndĩmwĩre, nĩ twathira, nĩ twathira. Kabira ici ingĩ ititwendagĩra wega, aca matitwendagĩra wega. Ũrũmwe witũ nĩguo ũteithio witũ. So now niĩ no hoe mũkenya wothe harĩa hothe arĩ, ĩtĩkĩra tu o ta ũũ professor aratwĩraga kũrũnga icũrĩ, rekei tũrũnge Mount Kenya itũ, rekei tũrũnge ũgĩkũyũ witũ, rekei tũrũnge rũrĩrĩ rwitũ, tondũ twaga gwĩka ũguo andũ aitũ nĩ twathira. So nĩ ngumĩtie na nĩ nyendete mũno na nĩ na iga hiyo mfano na nĩ ngũthiĩ naguo na mbere wa mũndũ gwĩtwo Professor Ngugi. Wow. Ithenya rĩrĩa rĩatigwo nĩ professor nĩ hakoneka mũndũ ũngĩ wa kũrĩihũria? Tiga niĩ, we mwene nĩwe mugi, we nĩwe mugi atĩ Ngaruiya kamwana kau hakinya nĩ Thubukia, kamwana kau no kahote. Nĩwanyita, na nĩkĩo nyarakenaga slogan ĩyo ndĩrauga atĩ tũrũngarie Thubukia, Thubukia ĩrũngare, nĩwanyita, ũguo ũrona rĩu ndĩrarũngaria maũndũ merĩ, kuoya anake, gũteithia andũ aya, kũrũngaria Thubukia no mũthuri ũcio. So ithenya rĩake rĩna andũ aingĩ mũno mena gũkũ mareyumĩria, so mambĩrĩrie kũrerwo, na waigua wĩna kĩheo, ũkĩria kĩheo gĩaku, waigua wĩna kĩheo tiga gũkoma, waigua wĩna kĩheo umĩra ta professor, arĩa me redio-inĩ. Rĩu he mũndũ ũhana professor etagwo Mũnyui, etagwo Charles Mũnyui, na wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Kabete, mũthuri ũcio nake aragia ta professor biũ, nĩwanyita, ha ũhoro wa kũrũngaria icũrĩ. So ona ithuĩ koguo rĩ, ĩtĩkĩra onawe, nyitĩrĩra hau, nĩ tũrũngarie icũrĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Professor Ngugi Njoroge. Na nĩguo tũkũrekererie Mũhesh nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũthiĩ igongona-inĩ, no twende warĩrie mbeũ njĩthĩ a gũkũ ũguo Thubukia, ũmere kaũndũ ga kũmomĩrĩria na hope, tondũ mũtongoria nĩ akorwo akĩtũhĩtũkia. Rĩu rĩ, nĩ ngũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ, ndĩmere na nyambie na bamĩrĩ, ndĩmahe pole ciakwa, ndĩmere twĩ hamwe nao na nĩ tũkũmanyitĩrĩra harĩa tũngĩhota, na makĩria ma ũguo Ngai nĩwe ũgũthiĩ akĩmateithagia. Number 2, kĩndũ gĩgwĩtwo mbeũ njĩthĩ, niĩ ndĩ na inyuĩ, kũrũgama na inyuĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa Gen Z, gũtigĩrĩra atĩ Gen Z itũ nĩ twahota kũmateithia, nĩ twahota kũrũgama nao, twahota kũmethera mawĩra, no na muoroto wakwa nĩ gũtigĩrĩra andũ aya aitũ othe ethĩ nĩ twahota kũmateithia na nĩ twahota gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ mateithĩka. Nawe njamba njĩthĩ, harĩa waigua opportunity, wona ka opportunity kanyite, na ũkanyite na hinya biũ na ũgatindĩke, ũtigĩrĩre ka opportunity kau nĩ waumĩra nako. Mũno mũno nginya Thubukia, opportunity ĩrĩa Ngai atũhete nĩ nene mũno, nĩ nene mũno na nĩ ya hinya mũno. So to me, na kũrĩ mũndũ wothe, opportunity yaku yoka, nyita ka opportunity kau gatindĩke, o ta ũrĩa onaniĩ opportunity ya kũina yokire, ngĩtindĩka, ngĩtigĩrĩra atĩ nĩ ndĩrahota gwĩka maũndũ merĩ matatũ mana. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno mũno mũno, na niĩ gwitũ nĩ gũkũ Thubukia na ndĩrauga Thubukia ĩrũngare. Wow, wow. Thank you mũno Mũhesh, na nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa macio wakorwo ũgĩtũhe. Na koguo eroreri aitũ tũkwaragia na mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrekereria nĩgetha athiĩ na mbere na igongona. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrehera andũ magĩtiganĩte arĩa mekinyĩtie gũkũ igongona-inĩ rĩa Professor Ngugi Njoroge. Kana nĩ atĩa Nyarari? Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga mwĩroreri, ebu tũkorwo tũgĩethana na andũ angĩ erĩ kana atatũ ona aikari a gũkũ Thubukia, nĩ tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũrereirwo gũkũ, nĩ mũndũ umĩte gũkũ, na koguo rĩ Tũngĩgĩetha andũ erĩ kana atatũ kuma gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene wa Thubukia rĩ, ngwĩciria nĩ hagũkorwo hakĩrĩ hega, no matũtarĩrie moĩ professor atĩa, magũtũra mamũririkanaga na njĩra ĩhana atĩa. No kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, reke twambe tũgũtige na thayũ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavour Media, na handũ-inĩ ha mũhũri witũ wa mbica ũmũthĩ nĩ Mombis TV, Mombi wa Shira. Hau behind the camera koguo Thubukia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior. Koguo tũngĩrũmĩrĩra tondũ ararĩ mentor wake wa hakuhĩ mũno na nĩ aramũtaraga 1 2 3, nĩkĩo ũrakĩona akĩoya mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ agacitwara mawĩra kũrĩa ũguo mwena wa Nairobi. Koguo nĩ tũmũnyitĩrĩre nĩ tondũ nĩ njamba itũ ya gũkũ ũguo mwena wa Thubukia. Yes, niĩ naniĩ rĩtwa njĩtagwo Triple M Favored kuma gwa Gĩkeno TV. Mũrĩmi, nĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩcemania na ũmwe wa arũmĩrĩri a professor na njĩra nene mũno makĩria, na ũyũ ndaumĩte gũkũ Thubukia, aumĩte kũndũ kũraya mũno. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, ũtũtarĩrie hihi marĩtwa maku, wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Marĩtwa makwa nĩ Jamũrĩ Kirũngũ Njoroge na nyumĩte Rũngai kũrĩa mwena wa Salgaa, tondũ professor nĩ mũthuri ndĩĩte mũno na nĩ mũthuri njendete mũno, na nĩ ndĩ rĩtwa rĩa ũcambĩki Irũngũ Jam City kwa Inooro, njũĩkaine Irũngũ Jam City wakiwa farm Rũngai. Ũguo njũkĩte nĩ ũndũ wa professor na nĩ nyitĩtwo ndĩna pole nyingĩ mũno gwĩ bamĩrĩ ya professor, tondũ ũrĩa tũtigĩte tũtigĩtwo tũtarĩ tũkũtigĩrwo ũguo ũndũ wa gũtũrũnga icũrĩ. Ũguo nĩ Ngai tũhoe mũno tũgetha tũgĩe na njamba ĩngĩ ĩkũhota gũtũhe maũndũ ma kũrũnga icũrĩ, tondũ nĩ mũthuri wendete thayũ na wa kwendwo nĩ andũ aingĩ, na nĩkĩo tumĩte kũnene twĩna kĩeha mũno gũka kũmumagaria tũnyitanĩre na andũ arĩa bamĩrĩ yao. Ũrenda kuga umĩte kũndũ kũĩkaine Rũngai no ũndũ wa gĩtĩo gĩa professor? Nyumĩte Rũngai nĩ ũndũ wa professor, na nĩ tũkĩte na andũ angĩ ndĩmĩrie tũka tũthike professor, tondũ nĩ mũndũ tũthikagĩrĩria o hĩndĩ ya kera mena ndĩritũ ihũra nginya rĩu ndĩraigua he njũgũna nĩ okĩte hwainĩ, rĩu tũramathikĩrĩria. Ona ndagĩka ya mũico nĩ ngũririkana agĩtũtarĩria ũhoro maragia na Jeremia Kĩoni hĩndĩ ĩno mathiaga Limuru 4, rĩu erĩ Limuru 3, sorry, akĩmera rĩu inyuĩ mwathiĩ kũrĩa maũndũ manyu mũgũcoka mũtwarĩre ũ hau. Kĩoni nĩ aremirwo nĩ gũcokia, no na niĩ ndamenyire tondũ professor nĩ mũgĩ, nĩ arĩ ũrĩa amenyire. Ũguo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ya gũkera tũtiendaga kuma radio-inĩ nginya makarĩkia na ndĩritũ na magathoma kĩrĩkanĩro kĩa hwainĩ. Rĩu ithuĩ twĩ hamwe twoka kũnyitanĩra na bamĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo, na no tuge Ngai amũhurũkie wega, amũhurũkie ũhoro, ĩĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũtũra ũririkanaga mũno mũno makĩria wĩgiĩ professor? Niĩ professor ngũtũra ndĩmũririkanaga nĩ ũndũ wa kũnyitithania andũ, tondũ nĩ mwendi ũngĩrĩiguire handũ he ngũĩ ona handũ siasa ĩrabingana, nĩ arathiaga akamacokanĩrĩria na andũ acio makanyitanĩra na akahota kũmaiguithia na mbara ĩyo ĩgathira, tondũ nĩ mũthuri ũrahetwo gĩtĩo, ona arĩa maramũthikagĩrĩria rĩ nĩ maramwendete mũno, ũguo ũrĩa oiga matirabinganaga nake. Niĩ ngũtũra ndĩmũririkanaga nĩ ũndũ gũcokanĩrĩria andũ magakorwo me kĩndũ kĩmwe, ĩĩ. Wow, nĩ ngatho mũno ona nĩ gũkorwo ũgĩgĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ. Mwĩrori, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na amwe a arĩa marakoretwo mendete professor na njĩra nene mũno mũno makĩria, na haha ndĩkĩrĩ na mũtumia ũkĩrĩ haha, nĩ mũikari wa gũkũ Thubukia, tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Karibu sana, agĩkorwo agĩgĩtũtarĩria hihi nake agũgĩkorwo agĩkĩririkana mũndũ ũgwĩtwo professor na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana, wambe ũndarĩrie marĩtwa maku. Ha marĩtwa njĩtagwo Ruth Muthoni Thuita na njikaraga kũrĩa Bahati constituency, no mũthenya wa ũmũthĩ ndauga njũke mathiko ma professor nĩ tondũ wa mbere professor nĩ mũthuri ũrĩ itĩo ciake, na twanakĩigua maprofessor maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ngũrani ya professor na maprofessor marĩa mangĩ, wa mbere gĩtĩo gĩake nĩ mũhoreri na nĩ mũthuri mũtĩĩku, ona ũgĩtagwo professor nĩ mũthuri mũthomu, na wa kerĩ niĩ nĩ angenagia mũno. Niĩ ndambĩrĩirie kũigua Inooro TV nĩ ũndũ wa professor, tondũ to kũhingũrĩra TV ũkona o kĩrĩa gĩothe ũrĩonaga. Ngĩona mũthuri wĩna mĩario mĩharĩrĩku, mĩario mĩega na mũthuri mwega, koguo Inooro